Ũmũthĩ tũrakũngũĩra thigũkũ ya kũguũranĩrio kwa Mwathani kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa mũrathi Isaia 60 kamweri kemwe nginyaga 6. Jerusalemu arahũka ũkenge ta riũa, riri wa Mwathani nĩ ũkũmũrĩkĩte. Atĩrĩrĩ, nduma ndumanu nĩ ĩkahumbĩra thĩ, ona ĩhumbĩre andũ, no Mwathani nĩ agakũmũrĩka, na riri wake nĩ ũkoneka igũrũ rĩaku. Ndũrĩrĩ igoka ũtheri-inĩ ũcio waku, nao athamaki moke ũkengu-inĩ waku ũrĩa ũgakorwo ũhana ta wa riũa rĩkĩratha. Rora mĩena yothe wĩyonere andũ othe marongana mokĩte na kũrĩ we. Anake aku nĩ mekuma kũndũ kũraya, nao airĩtu aku moke makuĩtwo na mũgongo ta ciana. Ũrĩo noguo gĩthithi gĩaku gĩthere, ũrũgarũge nĩ gũkena. Nĩ gũkorwo ũtonga wa ndũrĩrĩ ũrĩrehwo na kũrĩ we, ũrĩrehwo na kũrĩ we ũgereirio iria-inĩ rĩrĩa inene. Ndũũru cia ngamĩĩra ona njaũ cia ngamĩĩra cia kuma Midiani na Efa ikaraha iharo-inĩ ciaku, ciothe ikoima Sheba ikuĩte thahabu na ũbani, andũ nao makaragia ndeto njega cia ũrĩa Mwathani ekĩte. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo icokia. Ndũrĩrĩ ciothe irogũturĩria maru, we Mwathani. Ngai he mũthamaki mĩtuĩre yaku, owe mũriũ wa mũthamaki rĩ ũkĩmũhe ũthingu waku. Matukũ make ũrĩa mũthingu nĩ kũhamba arĩhambaga, na gũtũre na thayũ mũingĩ, nginya o hingo mweri ũkarindũka. Nĩ agĩe na watho kuma iria-inĩ rĩmwe o nginya rĩrĩa rĩngĩ, na kuma rũĩ-inĩ o nginya ituri cia thĩ. Ndũrĩrĩ ciothe nĩ igagũturĩria maru, we Mwathani. Athamaki ata ciana mabũrũri-inĩ ma iria-inĩ nĩ mamũrutagĩre maruta. Athamaki a Sheba ona Saba onao nĩ mamũtegagĩre matega. Ĩni athamaki othe marokĩmũgwĩra thĩ, atungatagĩrwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Ndũrĩrĩ ciothe nĩ igagũturĩria maru, we Mwathani. Nĩ ũndũ mũndũ mũkĩakaya, we nĩ arĩmũteithũraga. Wata ũrĩa mũthinĩki ũtakĩrĩ na wa kũmũteithia, ũcio ũtarĩ na hinya, o ũcio mwagire, nĩ arĩ mũiguagĩra tha. Andũ acio akĩhonokie mĩoyo yao. Ndũrĩrĩ ciothe nĩ igagũturĩria maru, we Mwathani. Gĩthomo kĩa igĩrĩ. Gũthoma marũa ma Paũlũ kũrĩ Aefeso 3
kamwari ka 2 nginya ga 3A, ga 5 nginya ga 6. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ njũĩ nĩ mũiguĩte atĩ Ngai nĩ ahete wĩra ũyũ na ũndũ wa wega wake, ndĩũrutage nĩgetha mũgunĩke. Ngai nĩ anguũrĩirie akĩmenyithia hitho ya mũbango wake. Hitho ĩyo ndĩamenyithanirio kũrĩ andũ a mahinda marĩa mahĩtũku, ta ũrĩa rĩu imenyithanĩtio kũrĩ atũmwo ake atheru na anabii nĩ Roho. Nayo hitho nĩ atĩ nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa mwega, andũ a ndũrĩrĩ na Ayahudi nĩ makagaya irathimo cia Ngai. Nĩ matuĩkĩte ta ciĩga cia mwĩrĩ ũmwe, na nĩ ũndũ wa gũkorwo me kĩndũ kĩmwe na Kristo Jesũ, nĩ makagaya ciĩranĩro cia Ngai o ũndũ ũmwe. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Nĩtuonire njata yake mwena wa irathĩro, na nĩkĩo tũkĩte tũmũthathaiye. Aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 2:1 nginya 12. Hĩndĩ ĩrĩa Yesu aciarĩirwo itũũra rĩa Bethlehemu thĩinĩ wa Judea, hĩndĩ ya mũthamaki wetagwo Herode, athuri marĩ na ũũgĩ wa njata moimĩte mwena wa irathĩro magĩũka Jerusalem makĩũria atĩrĩ, ũrĩa ũciarĩtwo arĩ mũthamaki wa Ayahudi arĩkũ? Nĩtuonire njata yake ĩkĩratha, nĩkĩo tũkĩte tũmũthathaiye. Rĩrĩa mũthamaki Herode aiguire ũhoro ũcio, nĩatangĩkire ngoro mũno, o hamwe na andũ othe a kũu Jerusalem. Agĩgĩta athĩnjĩri-Ngai othe arĩa anene, o hamwe na arutani a watho, akĩmoria atĩrĩ, Mesia agaciarĩrwo kũ? Nao makĩmũcokeria makĩmwĩra atĩrĩ, agaciarĩrwo itũũra-inĩ rĩa Bethlehemu thĩinĩ wa Judea, kũringana na ũrĩa kwandĩkĩtwo nĩ mũnabii atĩ, nawe Bethlehemu bũrũri-inĩ wa Judea, tiwe mũnini kũrĩ matũũra mothe ma Judea, tondũ thĩinĩ waku nĩkuo gũkoima mũtongoria ũrĩa ũkarĩithia andũ akwa a Isiraeli. Nake Herode aigua ũguo, agĩĩta ogĩ acio a njata na hitho, agĩtuĩria kuma kũrĩ o hĩndĩ ĩrĩa njata ĩyo yonekete. Agĩcoka akĩmatũma Bethlehemu, akĩmera atĩrĩ, thiĩi mũgatuĩrie wega harĩa kana karĩ, na mwakona mũke mũmenyithie, nĩgetha ona niĩ thiĩ ngagathathaiye. Nao maigua ũrĩa mũthamaki amerire, magĩgĩthiĩra. Nayo njata ĩrĩa monete mwena wa irathĩro ĩkĩmatongoria kinya ĩgĩthiĩ ĩkĩrũgama igũrũ rĩa harĩa kana karĩ. Nao mona njata ĩyo magĩkena gĩkeno kĩnene mũno. Na rĩrĩ, matonya nyũmba, makĩona kana na nyina Mariamu, magĩturia ndu magĩgathathaiya. Magĩcoka makĩohora iheo ciao cia goro, thahabu, ũbani na manemane magĩkahe. Na thutha wa gũkanio nĩ Ngai kĩroto-inĩ, makĩrwo matigacokere kũrĩ Herode, magĩcoka bũrũri wao magereire njĩra ĩngĩ. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo.
Rĩrĩa mahinda marĩa magĩrĩire makinyire, Ngai nĩendire andũ othe matuĩke a kũhonoka thĩinĩ wa Kristo. Na kũguũranĩrio kwa Mwathani kũrĩ ogĩ a njata nĩ gwatũmire ndũmĩrĩri ĩno njega ya ũhonokania wa Ngai ĩkĩre mĩhaka ya Judea na ĩgĩtamba thĩ yothe. Ogĩ a njata mokire magĩcemania na gakenge Yesu, naguo mũtũũrĩre wao ũgĩcenjia magĩĩtĩkia. Na gũcokera njĩra ĩngĩ makĩinũka kwao nĩ kuonania atĩ nĩ matiganĩte na njĩra cia ũtũũro mũkũrũ na magatua itua rĩa kũgerera njĩra ya wĩtĩkia. Ndũrĩrĩ iria ciatũire nduma-inĩ igĩgĩtuĩka cia kwarĩrwo nĩ ũtheri mũnene. Thĩinĩ wa Yesu Kristo nĩ tũtuĩkĩte a kũmenya Ngai na kũgĩa na ngwatanĩro nake. Thĩinĩ wa Kristo ndũrĩrĩ ciothe igakĩgĩa na gĩikaro na rĩũrĩro rĩa gũtũũra. Na tondũ tũkĩrĩ agai a mawega ma Ngai nĩ ũndũ wa Yesu Kristo, nĩ tũkĩagĩrĩirwo nĩ gũtũũra twĩ ciana cia ũtheri tũgereire njĩra ya wĩtĩkia, nĩguo Mwathani Ngai Ithe witũ atuĩke wa kũgocagwo ndũrĩrĩ-inĩ ciothe. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.